Nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩratongoragio nĩ maabitha kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power ya gũcokia ũtheri itũũra-inĩ rĩa Riandegwa mwena wa KABATI Keno KANDARA kaunti-inĩ ya MURANG'A thutha wa gũikara nduma-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ. Ciugo cia kanua gaitũ citingĩigana. Aikari a itũũra rĩrĩ nĩ meyumĩririe gwĩkĩra ũira wa kũninĩrwo thĩna wa nduma kaimana, kuona rĩu matirĩ thĩnĩkaga rĩngĩ nĩ wagi wa thitima. Twĩ nduma-inĩ kahinda kanene muno na tũrĩ andũ a biacara nĩ tũkoretwo twĩ na hathara nene muno itukorete na tũtirĩ atongoria twonaga magĩũka gũtũthondekera ma MCA maratũgũtithia barabara na matiratũthondekera barabara citũ, no gũtũhenia maratũhenia. KABATI ciana gũkũ ya kũringa mũrĩmo ũrĩa no wangengo tũthondekeire. Aikari aya nĩ matarĩirie thutha wa transformer yao gũthũka makoretwo magereire moritũ maingĩ arĩ hamwe na gũkobobana kwa ũrĩmi wa mahiũ, kuona matirahotaga gũthĩĩra mahiũ mao irio kana kũhũra maĩ kuma ndobori-inĩ, ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩrio hagũku wa ũgitĩri matũũra-inĩ maya. Taithuĩ gũkũ gwitũ nĩ gũkĩrĩ maũndũ maingĩ, nĩ tũhũraga maĩ ithima, rĩu tũtirĩ na maĩ, tũrathiĩ rũĩ, tũrakua mĩtũngi na mũgongo, ona tani ndĩ mũkũrũ ũguo ngakua maĩ na mũgongo. Thaa ici nĩ kũrambĩte kũgĩa ũici wa ngũkũ, gũkagĩa ũici wa ng'ombe, mũndũ ndangĩraumire nja ona kĩoro ndũngĩrathire nĩ nduma. Oho nĩ macokeirie kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power ngatho nĩ kũigua mateta mao na kũmatangĩkĩra, gũkũ makiuga rĩu ciana ciao nĩ irĩhotaga gũthomera mĩciĩ-inĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ, ũndũ ũmwe na gũcokereria kwa ũgitĩri itũũra-inĩ rĩrĩ. No hena mũtongoria witũ gwĩtwo Wainaina wa Ngenga ũkoretwo ũthiĩte na agekinyia kũrĩa maobici-inĩ ma Kenya Power na tũracokia ngatho. Mũthenya wa ũmũthĩ njihũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩingĩ kuona atĩ ĩno nĩ transformer ĩracurio haha, atĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ matithĩ ta TV citũ ona no korwo nĩ ciagire gutu. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.